Nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩrehete hamwe atongoria a endia cuma ngũrũ bũrũri-inĩ arĩa monekete kũrarekwo nĩ rĩendekithia rĩa kũnina kanjũ ya gũthũrima thũgũrĩ ya wendia wa cuma ngũrũ itemi-inĩ rĩa kũnyihanyihia ũrũgamĩrĩri wa honge imwe cia thirikari ĩta njĩra ya kũmĩhonokeria kĩgĩna. Kũrĩ Scrap Metal Council. Koguo rĩ nĩ tũkũhoya thirikari ĩconsider cabinet ĩconsider kwaga kũmĩnina tondũ nĩwe maitũ witũ gũkũ nĩ guoko kũrĩa gũtũnyitĩire icembe reke gũtige kũrengwo reke wĩra ũyũ ũrekwo ũkũre kũringana na njĩra ĩrĩa ũkũrĩte kuma 2015 rĩrĩa kanjũ nĩ yarehirwo tondũ ithuĩ ũrĩa tũrebangĩte kuma rĩrĩa kwagĩire na moratorium nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere wega tukageria kũunganisha andũ tukageria kũheana license nyingĩ biũ na maũndũ mothe nginya biacara citũ igakorwo ciagĩrĩire. Maugĩte kuma thũgũrĩ wĩcokererie thutha wa kũrũgamio kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe hĩndĩ ya ũtongoria wa President wa kana Uhuru Kenyatta. Kanjũ ĩyo nĩyo ĩkoretwo ĩgĩkinyũkia makinya ma kĩwatho kũrĩ arĩa manyitwo makĩendia cuma cia Kenya Power, cia reri kana cia barabara na ngĩeherio no ta kũhe kanya aici maiye matarĩ na mũmoria. For example, tũngĩthiĩ tũtuĩke department thĩinĩ wa Ministry of Industrialization rĩ industrialization in a department makiria magana meri. We are just going to be one of them. Independence ya wĩra wa scrap metal ni waga. Regulation ni yaga. Rĩu koguo andũ megwĩka ũrĩa meka. Na hau mĩaka ya 90s twari we were under the Ministry of Commerce. Na wĩra ũyũ ndwakũrire. Dealership Nairobi kwa na dealers tatwana. We are just doing this to twenda industry kũre. Na hĩndĩ ĩyo wĩra witũ wahingirwo korwo gũtiarĩ na kĩndũ gĩtagwo Scrap Metal Council. Ono mũthĩ hihi tũtingĩrĩ wĩra tondũ tũtingĩoĩ twathiaga kũ tũtingĩoĩ gwa gũtwara mateta maitũ na tũtingĩoĩ twatua nĩ tũkwenda kwarĩria mũndũ no tũngĩarĩria no nyende njũrie thirikari ĩrore data ya mbere ya moratorium yokĩte na ĩrore rĩu kuma moratorium yambĩrĩria wĩra ũyũ nĩ ũkuagwo na raithi no nyende kuga nĩ wĩra ũmwe gatagatĩ ka mawĩra marĩa me bata mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Maugĩte kuona minista mwerũ wa wonjoria Lee Kinyanjui ena ũtaũku wa bata wa thũgũrĩ ĩno makĩria hoka nĩ igoti rĩrĩa rũhonge rũrũ rũheaga thirikari nĩ ekũigua makaya mao na atare president ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ tũraigua ta hihi Scrap Metal Council ĩngĩehera ta twatigwo ta ciana cia ngoriai ta twatigwo iburi rĩrĩa rĩratuhumbĩrĩte nĩ twatigĩrwo riũa rĩtwanange na no tũhoe thirikari mũno ndĩkende tũcoke hau. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga wa Wambui.